Thutha wa thirikari kwanirira muthi wa kuhingura cukuru ni ati aciari riu mihango ni miingi mathiteji-ini ma bathi rondo mwe na matuka-ini matiganite ciana ikigurirwo kiria cikugurirwo niguo icoke cukuru na waciari magakorwo ni marihite bithi mari na mwirigiriro ati makinya matikuingatirwo ciana niguo macoke guikara nacio ringi no kuringana na arigitani marauga ni hindi njega korwo aciari ni manyitanira na arugamiriri a cukuru gutigirira ati ciana ni ciathurimwo ugima wacio wa mwiri ni gukorwo amwe maumite kundu kuria kurari kuyuririre ni mai na wangi magakorwo ni manyuite mai kana magakorwo mari na mirimu iria ingigwatanio ta murimu wa kuharo gatema orondo mwe na murimu wa malaria ni undu wa wongerereku wa rwagi matura-ini maingi na koguo andagitari aria mariho marauga ati ni wega korwo arugamiririe cukuru ni manyitanira gutigirira ugima wa mwiri wa arutwo ni wathurimwo ni ciana cigicoka cukuru kwahota gukorwo kwina outbreak ya cholera ni undu wa mafuriko maria makoretwo mekuo kwahota gukorwo kwina outbreak ya mirimu ta malaria kana typhoid undu uria tungikorwo tukira arutani to be on the lookout ati if any case imwe ya report either cholera kana TB kana diarrhea makorwo on the lookout will be ready to be ready to tackle those cases. Wakienda shule wapatiwe dewormers kwanza, manake wamekaa nyumbani kwa muda kidogo, kwa muda kiasi, na wametoka nyumbani wamekula vitu mingi. Madaktari na wale nurses ambao wako kule hospital huko mashule, matrons waweze kuangalia watoto vizuri. Mtoto akiwa mgonjwa wasimpatie tu painkiller, wampeleke hospitali apate matibabu ambayo itamsaidia. Fafa ni uri wagia na uigiririki mwana agicoka cukuru kumutwara thibitari agathimwo kana ni acoka cukuru ari na ugima wa mwiri ona kana acekwo kana ni athie thukuru ena murimu wothe. Ni hakwa mwene ndire ndeciria gwika undu ta ucio ucio niguo wira wakwa munene wa kuona mwana ni acoka cukuru ndikoragwo ngiciria horo wa murimu handu ndire ndakorwo ndina uigiririki ta ucio ni wira wakwa ukoragwo ndarikia shopping no kumutwara cukuru no ndire ndakorwo na reciria ta riu no akorirwo murwaru hindi yo niguo ngoragwo na reciria ta riu. Okay, witu kamboi-ini makoragwo na uigiririki ucio na ni tukoragwo na ndagitari cukuru, so mwana angikorwo na any problem cukuru ni ikoragwo under that care. Thank you. Yeah. Asante. Thank you. Uguo niguo gukihuana kwa ihinda riri ni ati tia ciari ingi makoragwo na uigiririki wa gutigirira ati ni maceka uigiririki kana wagiriru wa ugima wa mwiri wa murutwo agicoka cukuru na koguo nikio arigitani marauga ni wega korwo muciari no akorwo na uigiririki ucio na angikorwo ndegukorwo naguo kwa ihinda riri thukuru nayo ege na uigiririki wa gutigirira ati ciana ciacoka cukuru ni ciacekwo uria maraikarite mucii na ni maheo dawa iria ciagire niguo gutikagie na mirimu miingi ikugwatanio cukuru kumana na muiyuro wa mai uria uthiete na mbere kuoneka guko bururi-ini handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu. Ucio niguo uge waku, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.